Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya atheru Peter na Paulo, atũmwo a Kristo. Gĩthomo kĩa mbere, atũmwo 12, 1 nginya 11. Gũthoma kuma ibuku rĩa atũmwo. Hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa mũthamaki agĩtĩka kũnyarira andũ amwe a kanitha, akĩũragithia Jakobu mũrũ wa nyina na John na rũhiũ. Na rĩrĩa onire atĩ ũguo ekire nĩ ũgũkenia Ayahudi, agĩcoka akĩnyitithia Petro onake. Namo matukũ macio marĩ ma kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Na arĩkia kũmũnyitithia, akĩmũikia korokoro-inĩ, akĩmũneana kwĩ athigari ikundi 4 arĩa marangaga Samu ana mamũrangire. Na nĩ endete atĩ gĩathĩ gĩa Pasaka gĩathira, amũrute hau amũrehe mbere ya kĩrĩndĩ. Tondũ wa ũguo, Petro agĩikario korokoro-inĩ, no andũ a kanitha nĩ mamũheagĩra Ngai na kĩo. Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amũrute, ũtukũ oro ũcio Petro agĩkorwo akomete gatagatĩ ka athigari erĩ, ohetwo na mĩnyororo 2. Na nĩ kwarĩ andũ a kũrangira korokoro kĩhingo-inĩ. Na atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra, akĩrũgama harĩ we, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba karĩa arĩ. Nake akĩũtha Petro mwena, akĩmwarahũra atĩrĩ, ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhotore na wĩohe iratũ ciaku. Nake agĩka o ũguo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre. Nake Petro akiuma nja akĩmũrũmĩrĩra, na ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio wekagwo nĩ mũraika nĩ wa ma, no kwĩgereria egeragĩria atĩ nĩ kĩoneki onete. Na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere ona arĩa a kerĩ, agĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kumĩra itũũra-inĩ, nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene. Magĩkiuma nja, magĩthiĩra njĩra o ĩmwe. Na kahinda o kau, mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Na rĩrĩa Petro eiguire, akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya nama atĩ Mwathani nĩ yareketie mũraika wake, akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 34. Icokia, Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Nĩndĩrĩgathaga Mwathani o hingo ciothe. Kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Mwathani nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra. Arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Icokia, Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Ĩkĩgocei Mwathani mũmũnenehie mwĩ hamwe naniĩ. Tũtũũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ o mũndũ ũmwe. Ndarongoririe Mwathani nake akĩnyamũkĩria, agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Icokia, Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Andũ aya-rĩ, nĩ mamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri, nao mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni. Mũthĩnĩki ũyũ akaire, nake Mwathani akĩmũigua, akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake yothe. Icokia, Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Arĩa etigĩri Mwathani-rĩ, mũraika wake nĩ amakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Ĩcamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ we. Icokia, Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ Timotheo. Mwendwo wakwa, nĩ ũndũ niĩ-rĩ, thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke ya igongona, na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩyeherere. Nĩ nduĩte mbaara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩtie gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ,
nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩ njigĩrĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki, no ningĩ ahe andũ arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena rwendo. No Mwathani nĩwe wandũgamĩrĩire akĩnjĩkĩra hinya nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Ngai ĩhunjio ĩmemereke wega nĩ ũndũ wakwa, nao andũ othe a ndũrĩrĩ mamĩigue. Ngĩgĩtunyũkithio kanua-inĩ ka mũrũthi ũcio, nake Mwathani nĩwe ũkandunyũkithia ũndũ-inĩ ũrĩa wothe mũũru, na ahonokie nĩguo ngakinya ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ. Nake we arogocagwo mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We nĩwe Petro, na igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa, na ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 16:13 nginya 19. Rĩrĩa Yesu na arutwo ake makinyire rũgongo rwa itũũra rĩa Kaisaria Filipi, akĩũria arutwo ake atĩrĩ, andũ moigaga mũrũ wa mũndũ nũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, amwe moigaga atĩ we nĩwe Johana Mũbatithania, angĩ makoiga nĩwe Elija, nao angĩ makoiga nĩwe Jeremia kana ũmwe wa anabii. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, inyuĩ mugaga niĩ ndĩũ? Nake Simoni Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, kũrathimwo nĩwe Simoni mũrũ wa Jona. Ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũguo, nĩ awa ũrĩa ũrĩ igũrũ ũkũhete ũmenyo ũcio. Ngũkwĩra atĩrĩ Petero, we wĩ ihiga, na igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wa ihiga nĩho ngaka kanitha wakwa, na ona ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria. Nĩngakũnengera macabi ma ũthamaki wa igũrũ, na o gĩothe ũkoha thĩ nĩgĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa o gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Itũũra rĩa Kaisaria Filipi nĩkuo gwatũũraga andũ a ndũrĩrĩ arĩa mahoyaga ngai nyingĩ, ngai cia mĩhianano, na nokuo kwarĩ na aritarĩ nene ya ngai yetagwo Pana. Na nĩkuo Yesu athurire kũũria arutwo ake kĩũria kĩu atĩ andũ moigaga nĩwe ũ. Kũu nokuo ndũmĩrĩri njega ya wĩtĩkia yakinyanĩire, rĩrĩa Petero oimbũrire na akiuga aguũrĩirio nĩ Ngai atĩ Yesu nĩwe Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nĩ kuuga atĩ gũtirĩ Ngai ĩngĩ kana gũtirĩ tũkai tũngĩ tũkĩrĩte Ngai wa ma, ũrĩa weyonithanirie kũgerera kũrĩ mũrũwe Yesu Kristo. Na ithuĩ arũmĩrĩri a Kristo, angĩkorwo nĩ tũkwenda kũmenyana na Yesu makĩria tũitheranĩtie kaimana, no nginya tũgĩage na gĩikaro nake.
na ona tũngĩkorwo tũthiũrũrũkĩirio nĩ tũkai twa mĩhianano, tũtikamakagio nĩtuo, tondũ Ngai ithe witũ, Ngai wa ma, nĩ arĩtũguũragĩria meciria ma ngoro yake, na ithuĩ tũgatuĩka a gũtaũkĩrwo nĩ ũkaru wa ũthamaki wa Ngai na mũthamaki waguo nĩwe Yesu Kristo. Tũkĩhoya ũthaithanĩri wa atheru Petero na Paulo, nĩ tũhoe ona ithuĩ kwĩhanda wega thĩinĩ wa wĩtĩkia na makĩria kũmenya Yesu Kristo na gũtũũra kũringana na morutani make. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.